yakwa mundu 2017 warugamite gitu kia MP ni mwamenya ndirari oro wao umuthi uyu ni muguruki wa kuya maratathi na no yendirwo ni andu ciakaria Ngai aikirire guguo kana murajigua woguo ni cikurehwo ni ai no mundu akiria amenye iroima. Ni miario ya muhuraniri wa giturwa kia MCA wandi-ini ya Muguga Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu Kamau Thumbi wa kiama kia UDA, miario iria Bamiri ya Wilson Karanja ikumithitie na njira nene. Undu ucio ni aturakaritie kana ni arakaritie muingi wa muno wa ituura riri ni undu wa gutuika ni aroiga mwana witu ni muguruki na tutire twagia na ihinda riake ria guthie kumurogotana ku kana tukamucokaniria ati tondu ni arutire nguo kana ni ekire undu uri ungi. Tumakite muno ta ithui twi family twaririkana ruo ruria ruothe turagerire thuru mwana ucio ngigwa horo ucio wa makia tondu dig expect mundu njui personally akiaria miario teo ona siasa ikiaragio ri undu ta ucio ni ndikio expect. Bamiri no yugite Karanja ari na ndwari ya ihinda thutha wake kugia na mutino no ndari akinyirirwo ni kungania maratathi. Mwana ucio ni aikarire makiria ma mweri ya ICU kundu ekirwo brain surgery no ni uyu ko nginya ndirahota kumu address ya kumuhe story yakwa ri no nga murakiona muguruki. Bamiri no ni hoete ikinya ria kiwatho ritacukio kuri muhuraniri uyu ni guthukiria mwana wao ritwa akiethera ngumo ya kiuteti makiuga nimehariirie kuoya ikinya ria kiwatho. Ni nguoya ikinya o riria nyanjiriirie ona njitereire campaign iyo ethire mundu akakiuga ni anyitithio ni UDM kana Jubilee kana Bamiri no ni nie ngumuera ikinya tondu ndiakenire ona hanini neke campaign ciake wega wiki atakwihutiririo uri ungi na korwo bururi wa kinya kwageria mundu tocio makinya ni undu mwega muno ni tondu wa guthukagiria uri ungi ritwa. Karanja huranagira giturwa kia mumbunge gia Kabete mwaka-ini wa 2017 na kiama kia ODM indi akauga ona thenge yake gukorwo ari muteti ndeto ino ya irumi ni hutitie family yake na njira nene. Ngiribotera Kameme TV ritũrakwa ni Wanjiru wa Foro.